Makiaria marĩnja ya wabici ya komishona wa kaunti ya Narok thutha wa mũcemanio wa mathaa merĩ wa ũgitĩri na njĩra cia kũiga thayũ, atongoria menanĩire gũkorwo marĩ mũhari wa mbere kũrĩmĩra thayũ thutha wa ũrĩa wĩrĩgĩte gũtumũka na gũtũma mũcemanio wa Kenya Kwanza ũtĩre kĩharo-inĩ kĩa William Ole Ntimama. Na tumekubaliana ya kwamba Kenya Kwanza watakuwa Narok tarehe 27 ambayo ni Friday ijayo, 27th of May 2022. Viongozi wetu wote wa Kenya Kwanza wakiongozwa na naibu ya rais William Samoei Ruto na deputy wake, na hiyo timu yote watakuwa hapa Narok County tarehe 27. Tutaomba wananchi wetu wote wakuje na amani, hatutakuwa na furugu. Wĩharĩria-inĩ wa kambĩini cia hamwe cia mbũtũ ya UDA irĩgĩrĩirwo kũhanĩka tarĩki 27, gavana wa Narok Samuel Ole Tunai nĩorĩtie mũingĩ ũkĩyumĩria matarĩ na hahũ ta ũrĩa watũmire matanya mao mage gũkinyanĩra mũcemanio-inĩ ũngĩ ta ũyũ ũrĩa wabangĩtwo. Sisi tunataka kuleta watu wote pamoja, na ndio maana ambayo unaona ya kwamba hata ingawa tulikuwa na permit tulikubali kupeleka matakwa yetu nyuma kwa sababu tunataka kuleta watu pamoja. Kwa hivyo hiyo tarehe 27 ambayo itakuwa Ijumaa, ambayo itakuwa wiki ujayo, mjitokeze kwa wingi, mje wote msikize zile mipango ambaye serikali ya Kenya Kwanza imeweka. Thikũ ithatũ thiru arũmĩrĩri a ahũranĩri kuma mĩahũ ĩrĩ nĩmerĩgĩte kũng'ethanĩra nditimũrano iria ciatũmire andũ atatũ magurare ũru namo magĩkoma thibitarĩ. Tuwe ni watu ambao tunadumisha amani, watu ambao wanaeleza wananchi wakae na amani. Hiyo siku pia tutauliza wale wenzetu wengine ambao wako kwa ile mrengo ingine ya kwamba siku hiyo ndio yetu. Kwĩrĩkanĩte mbũtũ ya Azimio nĩyoete rũtha rwa kũhũthĩra kĩharo kĩu Jumamothi hetũku, ndeto ĩrĩa yacũngĩrĩirie harano ici. And even our opponents, they need to come out clear and state that as their priority, because I'm sure that is the priority of every Kenyan. Rĩu mĩahũ ĩno ĩrĩ nĩyũrĩtio kũiga thayũ na wĩka kambĩini cina kĩguni kũrĩ aikari. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Munene.